Nirio ihoya ritu muthenya wa muthi ate moko maya maitu ni marathime reke haria hothe twathie haria hothe twakinyithia maguru maitu tukahegwatira ate wathie handu guo kiria ki hau kiria urahoya Ngai arokuhe na arocokia mahoya maku kiu nikio kiugo na mahoya maitu ma muthenya wa muthi mitambo-ini ya Kameme kayuka moingi ni mathaa ma gucajamuka Shajamoka. Gitago Stacy wa Digital. Yes, and then you get to Chef Gadamba, the team master. Oza. Good to see you this. Good morning. Good morning. How are you? Man, I've missed you, I missed you, uncle. I missed you. Tuliona na mwisho Wednesday. Tamaka. Wednesday. Doraiguaga keria separation anxiety ogwe gikuhutha. Ilikuwa inanisumbua. Mimi manzo wacha niwaambie nimewamiss. But nimekuwa na time poa sana. Turari kuri ugwo mwena wa Eldoret. Turari itagwo retreat. Yes. Turari retreat ya church yetu. Kundu gwitagwo Pioneer 3rd Street kanitha witagwo Calvary Temple. Turari for 3 good days. Yes, tulikuwa tumejitenga. Nigetha tuhota koraneria na Ngai. Ni mundu eka ogwo waikara ri ngari ungiona ni irakugia ri makanika uko matirametura wega ri mundu acokagia kwa manufacturer. Yes. Riu ndirambita gucoka kwi manufacturer. Ugocokia haria go factory settings. Gwe tondu turaroragwo ni makanika maguko tukaguka undu akauga hau kidogo munene wacha nirudi to the maker. Yeah, my maker nigetha andure uria kwagirire nigetha hote ku live for his glory. Amen. I'm happy to be back. Good to see you looking. Jugire chekire yo we ndakuona ai ndona ta ndirakuonete ira ne billboard. The billboard ni my dear. Matonyo ni atia Ndauga njokere nigetha andu matigecira ni Photoshop. Ore ne ciaku andu maranjira twakuona billboard ni na post makauga heo ni Photoshop. Ndauga njikire guota iria ci billboard ni ndaumira ni nguthia hau billboard ni njererie ndi hau thi ngauga wa Jose arathimwo ugai arathimwo ugai wa Jose smart yakore na ikura arathimwo ni aranjiguireire tha takonire billboard ni ona tokita kiba ndi muthaka oguo billboard ni irakwagirira fiu kana ni editing fiu Dedi smart muno Tamakaneta ngima na ikuru ri ngima ya Eldoret ni turagereire hau tarugama hau ndio uyu mimi Koyo neni Okai moja na David au no mnyaikeretwo ha akwena bara guthi gwitu gicagi ona no umerie gicagi kigima thorona hau lena na skuru ri ukiingira na ikuru utanakinya hau ri ni bara ya guthi na nyahururu ti ya gugithie subukia ti ya gugithie na kuu gwitu riu ukaumeria andu mucio kamori hapa ni wapi mlisema siendi mbali ndio huyo msema huyu mtoto wa mwekali mtoto ya mukamba hapa ni wapi dread ya matonyo kwa Jose. Good morning and congratulations. Oh, thank you very much. Congratulations and keep winning, uncle. Oh, thank you very much. Keep winning. Yes. Euniere jikareire gete gya mukoroste. Yes. She's under the weather kidogo tu. Eno ndimwega sawa. Sawa, no, she's under the weather. Inone kuigwa wega. Ngai amuhonie hari ariri ndamuhoera kuhona kwa na ihenya tondu Ngai ni wohonanagia na mahoya matire kiria mahoya matire boundaries oguo hari ari Ngai amuhonia hari ari amuhe thayo wa ngoro na makiria muno acemania na mabataro make. Hallelujah. Amen. Reugo ko kiugo ne tu diko ithatu kirathero koguo nwe mutha akiuma matu-ini akiuma kirima-ini agicoka kuri andu mamba kumweherera to ni kumamurika ni undu wa kiugo ni undu wa unene wa Ngai thiini wake ni uranyona wega cheza chini useme hata nina blow kiugo kiu ni gia kwagirira fiu no kuma riria uingirire ukire wina kiundu refresh na ni turona uguo yana komisita mano gohagi asa nimeorewa please aya weekend reure aya ira turathire kanitha twambe tumacokerie ngatho muno turathire kanitha kuria Karothi PCEA parish kuria kwa Reverend
Reverend. Yes. Yes, Rev Lydia Kahiga na turagia na ihinda riega muno ria kiugo aratuhunjeria uhoro wa sin is costly. Yes. Thogora wa mehia. Ni ngukuhe icio. Oh, thank you very much. Na aratuheire riri maana ya C O S na T. Ni nguguthathaurira icio o uria turathie uguo kahora. I'm waiting. Thank you very much. I'm waiting. Ai niko kwira kira turathomire muthenya wa ira. Ire uko ndo cenjetie. Asa gutiri undu cenjetie. Konyuagira cai ha. Ona kira tukwamba gwika ri ni kwamba kubanga bills ici ci handu haha. Yes. Tondu na nie ndina ngari umuthi. Andu gagituru. We ushakua pro. We thank the Lord. Ushakua pro. Riu tukwamba turihe bills ici. Tucoke tuka tunywe cai. Tuthie uguo tuthie na mawakiri uguo kidogo nginya riria cire handa thaa 8 cia miaraho. Uitagwo njitagwo Wanjiku. Tuhe bill ya Top Care. Yes, top. Umothe ni ndina uncle while you are away. Yes, while I was away. What happened? Ni waratwira. Mwena wa sahire. Ndio turaigiraga kuria wana turaigiraga kuria conference ri. Turaigiraga rucini. Tukauma kindu hwaini. Riu ndimenyete urakora waka mundu karanginyagiria uhoro. Wena ka plug ga sai. Wena ka plug. Na kada itagwo Augusto the Walalo. Augusto. Tagwo Augusto. None atuikire pastor wetagwo Pastor Karoki. Okay, kwa beti na pastor. Mwaka bagia na hari ari formeire. Itwe kinya mothi akire guo tumuwi. Ni mundu abagia na tene. Ndiari mundu mwega rafu kauga ru no agirire. No atwekire mundu mwega. Ugatwira who you became. Augusto arakwirire goikaire ati town. Augusto urajira while I was away. Munene wa bururi na ari kuria Catchmaker. Yes sir. Kolonchi nitugo ari koloncha. Nyota. Kirota kiu ndire cuaru ndeto ici nä ndakwira nä cirä cia gå kinyerio tu ndaigua atiriri tukonya sai uria uikaire ati akinya na kou ri ni arariirie mbeu njithi muno ya na kou Kakamega ndigo ciri arandirecaga mbeu njithi yothe ngwiciria araragia uhoro wacio aramera mona maheo ngombo ici cia nyota matikanyote tondu araugire ati please ndamuhe mbeca ici mutikanyote mutikanyotiu ni njohi na mutikanyotiu ni wendo atuhe acoke atubange tondu rauga atiriri ona kana gukomba arakombire arakombire atukombithie tuthiete wega araugire mbeca ici ri ndirakombire World Bank mana na mbeca ici ni tugacokia ndamuthaitha muno andura guka Kakamega mbeca ici mwahe ngiri 50 inyuana kia nini ndamuthaitha ndita munene wa bururi ni ngaigua ruo ngoro muhetwo ngiri 50 wacinyita uguo ukanyota ni njohi munene arenda twike ati no kanyota ni wendo si pesa ni yangu riu na tureyuragia atiriri riu arimenyaga atia tondu wira ni arirakaraga muno amenya niguo rekire na mbeca icio kumenyera ku kana gwandika riu borithi na NIS irabu-ini ugathiaga Friday ukorio na ile 50 wana waingira kirabu mwena mundu munyitanite ugetia riu ni mariroraga tondu irabu irio thiaga taru ko haria umenyerete guthie munywire utanywa riria ringi riu ni marionaga we ici mbeca ni cia nyota Urekira kirabu kero abana hebu tuambie ibezo umetoa kijana ibezo si nile ya nyota okoyo tuonyeshe hiyo toto yani araugire arirakaraga muno andu matige kwendana na mbeca ici aiko no wenda kwendana aba wendane utana neyo riwa okay no turarigwa ati egutumira criteria riku ekumenya ati andu matikunyota no ararika Kakamega no kire aratuheire nyota ona ngweci andu ari agumire muno ri ni Kakamega o ni arairaga so ti thua yangi acatia yangi ni mbeu njithi ya Kakamega ni acio ni makoma ni manyotaga akitumepe yako wametupe yako 50,000 bwana siwezi kulako ukali bwana naongeza pipi niko na 50 anaongeza pipi na 50 anaongeza 50,000 ukiwa Kakamega wewe sio pesa nyingi muno sio pesa ziganeti oracie kaiburia rĩmbia cigana ona rĩrĩ haha kunyota ri kunyota thikũ cigana omenya kuri ona arĩa me icagi-inĩ mũno arĩa maraheo me icagi tira me taũni mũno arĩa me icagi-inĩ mũndũ ũcio atakĩrĩ ambia kũnyua atĩ JD
Ai by the niko muskumanga kidogo. Ngiri 50 unaja nginya ritwa. Ngiri 50 riu he mundu rairwo cia mbere 50 arakombora nduthi 10. Na imwe gatagati iria iramukua wewe ciramumagaria nginya kwa presidential escort nduthi akiri meri ona ngiri ikiri thiru one ngiri agatigia 49 ciakari mundu mugi riu nie ndio kou ri ndio kou gafira agutwara njira araginyeria ndeto the fourth ndaigua ni araririe ndaigua ni araririe kuria kiria kiamaini Muranga kiamaini riu araririe maundu maingi muno na ndona ndaingira ku ndirora ndona nginya ni dansaga wega muno fio alizikwenda chini kwa chini alianguka nayo ndaigua kwenda andu aroire aranyita aramegeria kahando gakiumbu ugo iboko oka hawe oka hadi kuambia ati ndaiguire wira wanyu oka hawe wekera thaburia mutwe we kwanja we ndirarega ni utatagira kiama no nginyo cambanie ithe murige cambanio gia gatanganie ndi ata kioni ithe ndio ukanirie ndaigua tera manegenirie muno kuu aruga matigane na wa munyoro ati we okorwo ni urendia kiri urendia wendia utegutinda ukigweta wa munyoro ati ona kwana gutetera kiama auge kila mtu apige shughuli yake no ndukagwete na ndaigua ati ni aratandikirwo iboko arauro iboko acoka ararekererio ni uhoro wa ma ni uhoro ucio ni wa ma ucio ni wanda kwiro nduri ukani confirmira kana ni uhoro wa ma hau ni ma ona nyota yuma ma ni uhoro wa ma ndacoka ndaigua atiriri akirekia ri riu speech yake mukenu muno arakira andu ni ndagithie na mwagikinya kwanyu ri mugeithanie muorio ri muge ni kamwana gathuri ga Isabeli ara toma rere uthiwira mamu ni ndamugeithia ukumwira no anko waisha we aja ona wathire nie ndietagwo anko kumira njitagwo kamwana uga kamwana gathuri ga Isabeli ai andu mafikisha salamu andu makinyia ngeithi ruo ndungiracokire urakenia ri ni kona kamwana akagathuri ga Isabeli ndurarikana riri no ndeto cia ukinyirio nukunjira kanema andu merega kunyitwo ni Museveni magikirwo fridge activist ona ni waraugire ati marekeretwo fridge ona we araugire Museveni we manye tondu guku Kenya tumaikagia thero kuria maikagio fridge ngwiciria kuria enda riri indo ciaku ciothe cituike barafu agoikia weciria uria arenda na maica maku guku ikagio thero ni undu wa maguru mahehe ugie mutwe gwake aikagia mundu mwiri mugima fridge no menye fridge ikagio mundu taro ugo ndera maikagia fridge ni waraugire ndaigwire ati the fourth ni waramariririe ona mauma ni maramucokeirie ngatho muno tamakadira kigurire ndina ku ndina ndirako verify ukani verify ra ndigakorwo ngereretwo itari na kuria ciri riu ndikidio ku ri conference ri ndakinyerio ndeto oga murare conference ya twari mahoya very serious ndaigua ati uria wa munyoro ni andika ibuku na ndaiba andika ibuku na notes already ndaigwira kiuga uria ekwandika nginya maundu maria anagerera na ndaigua riri wona ndiragia ibuku riri arikia kwandika ri ni riri gathie setbook oni gwathiri aria mageretio setbook by the way no manya makona muthuri ucio uria wandikite drama uguo no ria geguthie tondu ona ngithie setbook ri no rituteithie muno no rihota guship maundu maingi bururi-ini uyu ni agato feature na niguo twananya cai wake okay, this page is dedicated to the team Chai and Sanjamoka team by the way ni atuhe page itaigiri uguo ona ko ni page igiri ona ko ne ukiaria maundu maingiri aki highlight ona handu ukienda wandiko ni kikiega muno wekire ibuku-ini riu by the way that's a very good question taweciria no anyandike riri no anyandike maundu maria make macai make ri ni ndamacokanagiriria wega muno ngahe andu yakerera ini
was a very good tea server. He served he served in a capacity of serving tea since I was impeached. Yes. He has been serving. Yes. And he brought Lotta that I felt like it was nothing. Yes. And I want to thank the team, also Stacy of Digital, who was there to make sure anything I said she posted. Yes. And I thank. At this page at this page paragraph. You write a composition and make sure it has a paragraph. And a paragraph. A paragraph is in my book. The teacher told us to write a paragraph. Paragraph, where are you? How haifuku nema. Hau ne hama tik. How haifuku. Ndacoka ndigwa munyoro ni araritie ati araheana uria kwahanaga hindi mari kuria meritwo mahitukia gandu fulani bia kirega ati ngeigwa musaria alisaria akitetemeka ati amuragiri munene ri mamunyo tweke atia ati alisaria akitetemeka ati wena mamunyo ndamakaga akimwira nie ndiramaka nie ndakirigire wa gucagurwo ni andu nie ngire elected Urireta na maji. Irireta na maji. We musaria ithe ndwarehirwo ni kiguo Rama. Tik. Ugo rama. Ugo nĩ ge biũ. Nĩguo aratwĩrire. Nĩ aracokirie. Musaria. Ama alisalia amenyamaza. Lisaria kidogo anatafuta jibu. Nikire ingejiguĩte. Kuma Wednesday icio nĩcio ndĩtwĩre ndĩraheirwo mwaki. Icio nĩcio ndĩtoiria stopper. Actually icio nĩcio andĩki a mohoro maugaga atĩrĩrĩ nĩcio ihiũhĩtie ciande. Icio nĩcio ndũrĩ ũndũ ũngĩ hihi waiguĩte. Asa niĩ rĩu ndĩrarĩ na ũhoro ũcio wa kũhorera kanitha-inĩ ndĩreharagĩria gũthiĩ kanitha kũhorera ũguo wambirie kwĩharĩria kuma Wednesday kuma Saturday. You from Saturday. Rĩu ona niĩ ndahoretie thimũ. Ndikaiguĩte ingĩ ngwĩcia iria rĩu itigarĩte rĩ ngwĩcia ndinakwĩra wega nĩ billboard-inĩ Korea na Ikuru. Haya kwa tukuonire twarigwo atiriri. Kai billboard ya thamio. Na sisi tulikuona jana. Nĩngĩrire gũcenjia shati ya thĩinĩ. Ena igũrũ nĩ statement. Ena igũrũ. Na ndahetwo kũu. Maeka wega mũno tukamacokeria ngatho nĩ kũrũgama na nko na nginya kũmwĩkĩra billboard-inĩ. Kai moko makwa reke njuge nĩ marathime. Amen. Kĩrĩa gĩothe ndĩrahutia gĩgatherema. Haya. Igua gĩkwĩna angĩ menda kũnjĩkĩra gũkũ CBD. Aya. No kuga ndũrĩ no ũrarĩkũ. Arĩkũ. Nĩngũkwĩra mekĩra. Gũtirĩ kũ preempt. Ndio preempt matigakwĩre ama wacha tu. Nĩngũkwĩra. Sawa. Utuĩke atĩrĩrĩ tũhinge cai arabu ngũkwĩra tũgwĩka atĩa twacoka. Nĩkũhinga kana nĩgũkunĩka thamoci? Gũkunĩka kũhinga. Kehinge tu. Njetekeria tuhinge.